Waki wa barabara itũra-inĩ rĩa Matini wodi-inĩ ya Kĩbĩbĩri rĩu nĩ ũtanyĩtwo gũcokereria thutha wa igoti rĩa injinia gwathana barabara ĩyo nĩ rĩregwatĩirwo nĩ mũndũ kĩũmbe cokerio mũingĩ. Nĩ tũkĩte haha tũrĩ maita ta matatũ o tũkĩenda tũhingũrĩrwo njĩra ĩrĩa ĩtũrĩte ĩho no nĩ yahingirwo, na hĩndĩ ĩyo yothe tũrokaga maita macio mothe tũrokaga tũrendaga kũrũmĩrĩra watho, tondũ watho ũrĩa ugĩte nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra. Family nĩo matwarire county government igoti-inĩ kĩanjĩrĩria tũtiatĩire igoti ya tũrehera kũtonda tũtietĩire. Aikari nĩ makũngũĩire itua rĩrĩ gũkũ magicokeria atongoria ngatho na makĩria MCA wa Paul Gesha Wambaire nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra cira ũrĩa ũrahandĩtwo nĩ mũndũ kĩũmbe akĩgwatĩra mũgũnda wa barabara ĩyo. Tũrakena mũno ta aikari a Matini tondũ mũhecimiwa nĩ atũkuĩire mũrigo mũritũ mũno, agakua mũrigo tarĩ o ũmwe witũ, na nĩ tũkenete mũno tondũ maũndũ marĩa ekĩte tũtingĩrahotire kwandĩka mawakiri igoti-inĩ nĩgetha matũtetere, nowe nĩ ararũgamire na ithuĩ. Twĩna mathĩna maingĩ aikari a itũra rĩrĩa Matini nĩ ũndũ wa gũthiĩ thabarĩ ndaya tũgathiũrũrũka kũndũ kũraihu tũgĩcoka mĩciĩ-inĩ itũ, na nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ tondũ maũndũ maitũ rĩu nĩ magira. Nĩ gũcokeria mwecimiwa witũ Manigese ngatho mũno tondũ twanakorwo na MCA aingĩ mũno na tũtire twarutĩrwo bara ĩno na ĩtũrĩte haha. Mwena-inĩ wake MCA Gesha ũrĩa ũranyitanĩire na aikari o hamwe na mathoroba ya kaunti ya Nyandarua kũhingũra barabara ĩno nĩ eranĩire gũthiĩ na mbere na gũkinyĩria mũingĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Boa ũrũ no ya machinery na nĩ kũhe nginya itũra rĩrĩ maĩ bara mena cio, na nĩ tũrahingũra nginya rĩu teno yahingũrwo nĩ tũgũtigĩrĩra nĩ yagĩra biũ. Maĩ rĩu tũmahe, tũmekĩre mbeca mũhuko, tũmahe mbegũ cia kũhanda, tũmahe matangi, tũmahe irio cia kũrĩithia ngũkũ. Ũũ nĩguo tũrereka thĩinĩ wa Kĩbĩbĩri. Oho Gesha nĩ ahete mũkana andũ kĩũmbe arĩa megwatirie barabara o hamwe na mĩgũnda ya mũingĩ, akiuga indo cia mũingĩ no nginyagia igitĩrwo nĩ watho. Mũndũ wothe wĩ handũ harĩa hothe arĩ thĩinĩ wa Kĩbĩbĩri na rĩngĩ nĩ aregathana bara ya mũingĩ akarega ĩhingũke, ihinda rĩrĩ gũtirĩ na ũndũ ũngĩ, no nginya cihingũrwo ciothe andũ magĩe bara na nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Batia.